Makiaria marĩ icera-inĩ rĩa kũng'etia maũndũ thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy kaunti-inĩ ya Nairobi, atongoria a kĩama gĩa KUKO maugĩte ũrigiti thibitarĩ-inĩ nyingĩ cia mũingĩ gwata kaunti-inĩ ĩno ya Nairobi nĩ ũthararĩte, amu ona motungata manini marĩa maraheanwo matigĩirwo arutwo, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Nĩ twathungũka na tuona marahũthĩra interns na kũndũ kũngĩ na nĩ ũru mũno marahũthĩra students ona na utiga interns arĩa makĩrĩkĩtie cukuru me internship. Gũkũ wathiĩ ward citũ na outpatient marahũthĩra students na student ona itiagĩrĩire gũkorwo kuo, gũtarĩ na experienced health workers a gũkorwo makimarora. It is so shameful that when we get a mortality, it is kept under the carpet. But when it is out on the public, we the healthcare workers are blamed. Yes. It should go out to the public that we have no qualified staff in this facility. Mũgomo wa arigitani bũrũri wothe ũkĩingĩra thikũ ya 29 kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũgomo wa aheani othe a motungata ma ũrigiti rĩu ũingĩrĩte thikũ ya 85, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arigitani aya morote kanjũ ya magavana hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. No tondũ gavana wa kaunti ĩno nĩ akoretwo akĩrega gwĩka maũndũ marĩa agĩrĩire, CS witũ nĩ aregete gũkorwo agĩka ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩka, na Council of Governors nĩ ĩbĩrĩte gwĩka ũrĩa yagĩrĩirwo gwĩka. Marauga nĩ manogete nĩ gũthiũrũrũkio na ciĩranĩro citarahinga, amu kĩrĩa marenda nĩ ũiguano wa gũcoka wĩra ũrĩa mekiranĩire kĩrore ũhingio hatarĩ ũndũ wa kwarĩrĩria. Tunataka collective bargaining agreement yetu isainiwe, itiwe sahihi na Aden Duale na pia na Council of Governors waweze kukamilisha ile yetu ambaye tumekuwa tukinegotiate for 8 good years. Kama hawatakuwa wamefanya hivyo, hakuna kurejea kazini. Yes. Mgomo huu tumeuidhinisha na kisheria tutaendelea kukaa katika mgomo. Ngucanio ĩno ya arigitani na thirikari nene na cia kaunti ĩgĩthiĩ na mbere, mũingĩ ũrĩa ũrathiĩ mathibitarĩ-inĩ gwetha ũrigiti nĩguo ũrathiĩ na mbere kũherithĩka. Kama mimi mwenyewe niko na wasiwasi kama mke wangu wakati atakaribia juu anakaribia kujifungua, apatane na wao wenye wako internship watamhudumia aje kama hao madaktari wenye wamequalify hawatakuwa pale Arigitani aya makĩrũ makĩni makiuga gũthiĩ atĩa kana atĩa mabataro mao matehingio gũtirĩ hĩndĩ megũcoka wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.